Rari na gikeno na Andu thutha wa aikari magana mugwanja kuuma matuura matiganite wandi-ini ya Kimoroni Maragua kaunti ya Murang'a thutha wa kanitha wa ACK Cathedral ya gikeno kumatuga na irio ohamwe na nguo iri njira ya gukunguira thiguku ya Christmas. Kanitha uyu kiheana indo cia Makiria ma ciringi 350,000 mutungatiri ihira ri murimi augite ni hari bata kurianira na aria matehotete matuura-ini kuona amwe matiehotaga. Hamwe na oguo tukarugira andu aya irio ta thiguku turianire hamwe nao nigetha Makiria na tukirianira hamwe nao mamenya ni abata thiine wa uturo wao. Oho ni ugete thiguku ya gukunguira kwa Jesu ni njira ya kuonania wendo na kwiyethera kirathimo akinyihiriria andu a wendi mwega kwiyumagiria kaingi. Guciarwo kwa Mwathani Jesu kurehaga gikeno kinene na nikiona ithuĩ ta kanitha tukuigua gikeno kiu giokire gigitukinyira ithuĩ kiambiriria ria twahonokire na ria twetikirie uhoro ucio wa Jesu Kristo. Tukwenda kugayana na andu othe a kanitha ciothe a witikio wothe uhoro ucio aguka kwa Mwathani Jesu. Aingi aria matugitwo ni andu akuru Makiria ma miaka 70 umwari Gidraf Kenyatta uria ugiti akoretwo agiteithika o mwaka hindi iria marumbuiyo. Riu nie ningenaire indo ici ndaheo ona hindi ingi ndakeneire tondu ona nguo ici njikirite Charles Kimoroni ni munini wa muikariri gite kanitha-ini uyu ni oretie thirikari kugwithia thogora wa irio imwe ni mutu maguta niguo gutiga kuhinyiriria mukenya wa kawaida. Ngiribotera Kameme TV njitagwo Wangari wa Kibaki.